Kweherio kwa watho wa kafyu kuroneka ta kuhingũrĩire ekinaĩ mweke wa kwagagia mũingĩ wa Kenol mathaa-inĩ ma ũtukũ, na mũno rĩrĩa mbura ĩraura amu nĩrĩo biacara nyingĩ irakorwo ituĩtwo na kũiywo. Thikũ igĩrĩ hĩtũku, biacara ya ciũthi cia gũthaka mĩbira nĩ yahithũkĩirwo na macini gũkuo, kũrĩa mwene biacara ĩno augĩte atigĩtwo hathara ya ciringi 250,000. Mahũthagĩra the same procedures kũiya. Mũkahinga nduka hwaĩ-inĩ, indo ciothe ciĩ thĩiniĩ, mũgĩũka kĩroko gũtirĩ indo. Either magatua kuburi, magatua frame ya mũrango, na maita maingĩ mendaga mathaa ma kĩroko tondũ gũtirĩ handũ ndĩndaiga wĩra hatarĩ na watchman. Na watchman augaga nĩ aumire thinacara thaa 11:30, maũndũ mothe mega. Kuroneka ekinaĩ aya merekeire biacara cia ciũthi cia gũthaka mĩbira, amu makĩria ya biacara 5 rĩu nĩ ihingĩtwo ene maremetwo nĩ gũcicokia kumana na ũici ũyũ. No request honge ici cia usalama makorwo makĩrora ũhoro ũcio, tondũ ũici nĩ wongererekete na rate ĩtarĩ njega. Wakora nginya electronics nĩ ciraiywo, matuka ma electronics, indo ta icio. Mita nini kuma haha, nyũmba ya mũndũ kĩũmbe nayo ĩkĩhithũkĩrwo kũrĩa makuire indo iria ihũthĩraga hinya wa thitima. No tũrie thirikari gũkoragwo na patrol mathaa mau ma hwaĩ-inĩ, nĩ tondũ ũici nĩ wĩingĩhĩte na rate nene actually, koguo no twende patrol tondũ rĩu gũtikĩrĩ na curfew. Lakini ikiwa wamefungua hivyo, naye security ikuwe tight, sababu kuna vijana ambao wamekuja wameanza kutumia hiyo curfew, sababu sasa usiku mzima hakuna mtu, wengi wanaroita, wanakuja kutuharibia biashara, wengine wanaiba, wanatumia wizi. Naomba serikali ikaweza kuangalia hiyo, ndio tukaweza kusaidiana na wananchi, hao vijana wasije wakaanza kuharibu vitu ya watu. Mwena-inĩ wake UCPD wa Maragwa Alex Shikodi augĩte maabitha borithi matikũgonderera wĩra-inĩ wao, haha akĩhe mũkana arĩa maratabania waganu ũyũ, akiuga matukũ mao nĩ matare. Na wale watu ambao wanasumbua raia, tunaomba raia wapate kuleta habari kwa polisi. Unaposhuku mhalifu yoyote akitembea, ama wale watu wageni ambao hawana kazi ya kufanya, Kenol ni mahali ambapo inaendelea kuwa kazi na watu wameanza kuwa wengi na biashara imeanza kuamirika kwa sababu ya usalama. Tutaendelea kama vile tumekuwa tukiendelea na patrols, na tutawashika na tutaweka ndani. Ngĩribotera Inooro TV kuma taũni ya Kenol, rĩtwa rĩakwa nĩ Victor Kĩnuthia.